Nitwacokereria tuthie na mbere na ndereti itu Gatambura Stanley Ndung'u arauga aratirora ekuria mwena wa Germany ucio enja wa bururi nake Chris Wahu aratirora ekuria mwena wa Nairobi CBD na Julian Kamande nake mwena wa Githurai 44 ihinda-ini rĩrĩ tuteng'era kuria kaunti-ini ya Nyandarua tunyitanire na Simon Ngure aturehere uge wa aikari a Nyandarua. Ngatho cia mwanya studio ngakwamukira na njira igwete umuthi twi gatagati-ini ga tauni ya Olkalao kuria riu tugukiaraniria na amwe aikari a guku tukigua hihi kana ni mataukirwo mawira matiganite ma andu aria makoragwo thiini wa bunge ya matura aria ni hamwe na MCS, Deputy Speaker o hamwe na mutongoria wa aria aingi. Maritwa makwa ni Maina wa Nyambura kuma Munyeki na ni ngiuga wira wa MCA mbere ni gutwara mateta ma andu aikari a gwake atwara akarora mabara ma gwake akatwara mateta mau kwa assembly okorwo ni ta wira wa mai na kiuguo na undu ucio ungi ni uhoro wa mawatho ma county nio mahitukagia bills kuria gwa county kwa county assembly na nie haugi wakwa kana na utauku wakwa majority leader wira wake niwe munene wa MCA maria mangi mothe na majority leader aritie ta MCA maritie thiini wa kiama kiria kina uingi wa MCA bunge-ini na kuhetũkia agenda iria MCA maria mangi matwara agacicukuma ikahetũka okorwo ni tohoro wa maendeleo aka make sure ati uria maria ni maiguithania na agenda ciao ni ciahetũka. Ni undu uria ingenda kuria ri no njenda kuria itura ici tuthuranaga nyingi ri imwe no tutimenyaga wira wacio ona bata wacio ni uriku tondu tuticimenyaga ta wigite cha deputy speaker ri wira wakio ni uriku na kirutaga wira uriku na ekaga atia to ti undu tumenyaga no mundu uria ni ekiritwo hare na arataro ithabu-ini ria mbeca tauto mbeca mihuko tukirihaga ite imwe nyingi ni ciake itari umitho ikoragwo na tutamenyaga nginya wira wacio ni uriku na no twende kumenya nginya wira ucio wa giti kia deputy speaker ni uriku tukona tari mahuthiro ma mbeca cia muingi iranangwo tu ite nyingi itukibata wacio ni uriku na niguo andu mombirwo ni thina marirwo ni thina kurio ni thina riu na nginya kuria andu tutarona irio cia thani ya kuigira irio metha-ini ni bururi uhinyiririkiire ucio niguo ukiri uge wa aikari a guku Olkalao muthenya wa rucio naguo tukorwo tugicerera aikari matura-ini mangĩ nao tumenye hihi mataukirwo atia uhoro wa wathani wa matura kuhitukira thirikari cia kaunti gwa kahinda gaka gucokeria Mwaro studio kuma Olkalao kaunti ya Nyandarua ritwa riakwa ni Simon Ngure. Thengio muno Ngure ni guturehera uge wa aikari a kaunti ya Nyandarua na tugithi na mbere na ndereti itu tukimurika wira wa utongoria wa thirikari cia matura tuguthi kuri we kama uforo ugitutaririe ehi tondu niwe munini wa muikari giti kamiti ya wigithia ehi kamiti yanyu ni korona gibarua gia guteithiriria thirikari ya kaunti kuongerera own source revenue kana kuongerera kigina kiria irongania kuma kuri kaunti-ini ya Kiambu. Thank you Kate. Wa mbere bunge ni koragwo na role ya kuplay kuongerera own source revenue no wira ucio othora gukwirite gukorwo na kamiti o waziri kana o minister aheagwo kamiti taru uhoro wa own source revenue gwitu Kiambu wira ucio ukorwo na kamiti itagwo ya finance kana ya mbeca he kamiti iria idiraga na specifically uhoro wa mbeca na niwe thondekaga niyo itutongoragia tugithondeka nginya finance bill niguo tuka identify kuria tungiruta own source revenue uguo Kiambu ni